Kambuni yaheirwo GUKUIRA wa thitima itagwo Gateway na ikianjithia marima guku kindu ta mwaka mugima muthiru na yatigire marima mau itekirite nginya itingi na ona gutire wera marihire anake ara menjire magitiga matunyo mbio nao matiarihirwo. Mwana omwe wa itura riri ni arikirie kuingira irima riu na atuika wa gukua ni irima ria fiti 6 riu mamu wao agithi mugunda niguo acokire thutha wa kumwetha ta mathaa 3 niguo acoka kumukora agwite irimaini riu agatuika wa gukua. Mwana wakwa aterezire kwenda kugwa irimaini riu ni ndamuthitukiire riria rinja hakwa irima riu ni guthika ndaumani na kurithika to hatire faida ndirauga kaba rithikwo ora jikaraga na nyamu ici cia kiria stari tutawa maguta matawa whatever jikare oguo menyerete handu hanyonage marima hau na mwana ni oreire irima riu ritie tociarira mwana tutingituika turi ciaragira marima ni nguku ciakwa ithatu ni thiru na ithireire marima maya na kabangire nguku ithire kana ng'ombe no timioyo ya mundu ni mathike marima akoro matigwikira thitima no mitugo eno ithwe tutikwenda na nie ni ngaite hindi ingi ngahura thimu ni wira wa pusi ona ugatiri kinya rio irwo twageria kwaria tutire ona atongorio na amwe ona marahangania na kambeini handu ha kungania na marimo ma tureherwo thitima igikirwo uguo tutire na bata tukabatarania hindi ya githurano uguo ni turahoya thirikari itu ituthikira marima maya kwahoteka no ngodi gututhikira itwikirira itingi kaba tuikaraga tukionaga itingi MP Kwenya nigetha aririkane itura riri ria MOSET na afuate uhoro wa thitima iyo na ikena marima mau uria makenjirwo okorwo ni ikinge ciakeagire riu marima mau magithikwo matie guturehera hathara oha mundu hara irima ni nie ndauga ndi muthuri wa itura muno uria ngukona na irima riake ritari ithike ndingo muthitanga muthioro riu mundu athikite mabatara ni gwikira marima thitima